stesheni ya Inoro TV. Mariato kuhariririe Inoro miaraho. Ndiatete mwihoko. Ndiaetikite, ndiawetegia. Korone ndina nguthi guthoma. No Ngai aroka. Gikundi kia arutwo a grade ya 10 kuma Nyahururu kugunĩka na ũteithio wa bithi. Njoketie ngatho muno tondu ni marutite handu haria ndirahitira ikaraga ona ni handu hari hana thoni muno no ngarigwo gwika atia no ni njoketie ngatho muno na ngauga Ngai amarathime. Mũndũrũme ũmwe ũraikaraga irima gwakirwo nyũmba nĩ andũ itũra Kahuho Nyandarua. Hapa Karen wamenunua kila kitu wanajenga hapa. Hatusisemi ili waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao. Lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Governor wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu. Watu nasoma kwa miti. Na Gachagua gũkĩrĩra atongoria a irathĩro rĩa bũrũri. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria uthiite na mbere na guikarania na ithuĩ na gutwihokera muthenya wa kuri ucihanda thaa 7 ndoka niguo ngoro ngikurehera mohoro ma Inoro miaraho na uria gwatinda miena itiganite ya bũrũri ritwa rĩakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria riri kuri na arutwo aingi a grade 10 mataingirite thukuru bũrũri-inĩ kumanagia na moritũ ngũrani. Gikundi kia arutwo kuma miena itiganite ya Laikipia ya ithũĩro ni kigunikite na uteithio wa bithi kuma kuri sako imwe ya onjoria mwena ucio. Arutwo aya aria maumite mĩciĩ itarĩ na ũhoti riu ni mekugia na kanya ga guthoma thutha wa kurĩhĩrwo bithi na kugurirwo indo ingĩ cia mahũthĩro iri ta njĩra imwe ya kwarahũra mwĩhoko wao wa guthoma gũkũ thirikari ikihinyĩrĩrio guthugunda uria thogora wa mathomo ũngĩika ikũrũkio. Anyiti itemi matiganite a rũhonge rwa gĩthomo morĩtie thirikari thugundi uria thogora wa mathomo ũngĩika ikũrũkio nĩguo gũteithia arutwo aingĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ kũrĩ na mũigana mũnene wa arutwo a grade 10 matarĩ maraingĩra thukuru iria metĩtwo kumanagia na wagi wa bithi. Ciana nyingĩ nĩ iraremererwo nĩ kumĩra na gũthiĩ cukuru tondũ aciari ao nĩ maremereirwo. Thirikari ĩrĩa ĩkuo no ĩhote maybe no yethe ũndũ ciana cirĩ supportagwo na cigathiĩ cukuru citarĩ na expenses nyingĩ na mahote kumarĩhĩra gĩthomo na kumarĩ sustain cukuru gĩthomo gĩtuĩke gĩ free. Nĩ tũramenya ciana icio ciaumĩra ciarĩkia nĩ kũhota nacio gũcoka gũteithia ciana ingĩ thutha-inĩ no gũtũthiĩ tũteithanĩtie ũguo na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na gũkũra. Gũkĩrĩ ũguo mwĩhoko wa gũthoma kũrĩ gĩkundi kĩa arutwo kuma mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro rĩu nĩ warahũrĩtwo thutha wa sako ĩmwe ya onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu kũmarĩhĩra bithi na kũmagũrĩra indo ingĩ cia mahũthĩro. Ũrũgamĩrĩri wa sako ĩno ya home business ugĩte ũtungata ũyũ maheanĩte ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko na ũguo kũria ona honge ingĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kũnyita itemi harĩ kũnyitĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti. Twĩna some of our children arĩa tũhotete kuoya na arĩa angĩ me macukuru-inĩ. Mũthenya wa mũthenya tũkũhota kũmahe a scholarship ya home business sacco education fund
mahote guthie cukuru-ini mathome na mahote guthie na mbere na careers ciao kuringana na wiririria wao, na ni undu wa the direction ya the curriculum ya muthenya wa muthi ni makuhota kugia na their careers na kugia na hope in their families. Ciana ici turacikorire cina mathina maingi ni tondu in fact aciari ao na matire mici ni gukombora makomboraga area ao ni single parents na ni mari na thina muingi muno. Ciana ici ni ira lose hope itirathia kundu tiga ni intervention iyo ndiatete mwihoko ndiatikite ndiaugite nginya korwo ni ndi no nguthi guthoma no Ngai aroka yedrai na point 61 na no ndenda guthomera media technology ndona kioneki kiu kukinyanira giko kiria mekite ni mekite giko gia tha nyingi muno hari ithu aciari tutari na hinya. President William Ruto ni athite maabitha a ruhonge rwa wathani wa matura gutigirira gutiri muruto orometwo ni guthie thukuru ni undu wa wagi wa mbeca. Amu thirikari ni rikitie kurekereria makiria ma ciringi bilioni 44 kuri mathukuru ma muingi. Ngiribote Inoro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Tukihugukira riboti yake hani ati mundurume umwe ni akuite thutha wa kuhira thiini wa nyumba yake itũra-inĩ ria Ngarariga Limuru. Mwaki uyu uratuthukire mathaa ma utuku kuria aikari marageririe kuhoria mararemo nginyagia riria ahoria a mwaki marekinyirie na kuhoria. Family ya muthuri uyu uria uraikaraga ari wika ihoete uthuthuria wa kiumo kia mwaki uyu uguthuthurio. Charles Gikunga wa Kariuki no uri na riboti makiria. Muthuri umwe mwene mucii itũra-inĩ ria Ngarariga Limuru ni akuite thutha wa kuhira gwake nyumba. Mwaki ucio urakorwo ugicina nyumba ta ya ngorofa na niyo irari ya mwene na gutiri kindu ona kirakorwo gikirogotwo. Mwene arari kuona ni arahotire kuhonokia. Mwene arari ku thiini kuringana na riboti ria turakorirwo tukiona kana kuringana na uthuthuria turakorirwo tugika ni turacoke gukora arari ku thiini na narakorirwo akiheana arathira. Kuringana na andu a itura riri mwaki uyu uranjiriirie mathaa ma utuku na marageria kuhoria no kumana na huho iria irari kuo uramatoria nginya riria macini cia kuhoria mwaki irakinyire na kuhota kuhurana naguo. Ni turakena muno no ndu wa Kiambu fire fighters no ndu wa guka na ihenya na correspond na ihenya muno tukihetukari yoerere na ikena ihenya uthuthuria wa muthuri uyu gwitwo JJ nigetha tumenye kihumo kia mwaki uyu hari uraumire na nigetha tuhote guteithiriria itura riri ritu ria Bibilion. Riu andu a family ya muthuri uyu mahoete borithi guthuthuria kihumo kia mwaki uyu kuria mwere uroirwo utuku wa ira na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Up Home Nyambari. Tende mwaki uyu ukorwo ugithuthurio kana kihumo kia mwaki uyu ukorwo ugithuthurio nigetha undu ta uyu ri akorwo ringi ni undu ta wigi thitima urakorwo ugicungiriria ri undu ta uyu ukorwo ukirorwo nigetha okorwo ni aria makoma installation wira wa igi thitima ri magakoragwo magikana wigirĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Bibilion Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukiuma Kiambu tuthii mkuria mwena wa Nyandarua. Aikari a itura ria Kahuho gicigo-ini kia mbunge kia Ndaragwa ni manyitanĩire gwakira umwe wao nyumba uria ukoretwo agiikara irima-ini rigitĩtwo na nyeki na mahuti. Muturire wa Julius Mathenge urahutirie ngoro cia aikari aria marahothanirie mbeca na kumwakira nyumba ino. Simon Ngure no uri na riboti makiria. Julius Mathenge kuma itura ria Kahuho Nyandarua akoretwo agiikara irima-ini rihumbiritwo na nyeki na mahuti, undu uria urahutiria andu a wendi mwega aria marahothanirie mbeca na kumwakira nyumba. Nikoretwo ngikio ni uria Mr Mathenge ikaraga na araikaraga irima haria na ngiona ndimucenjerie muturire mwaka-ini wa 2026 na niguo ndagiire na riciria ria kumupuraicio na andu moke matuteithiriria aya me haha ona heshimiwa ta mheshimiwa Gathungu wa Muia tucoketie ngatho muno makiria ni gukorwo ati ni tucenjerie mwanake o muturire na araturaga oya akuaga kimurigo kinene muno
kuma forest na kuria na kundu kungi ugwathia akauna agakua kimugo ke ona we utangihota kwigirira na nginya nguo cia gucenjia cio cirai thina. Njoketie ngatho muno tondu ni marutite handu haria ndirahitira ikaraga ona ni handu hari hana thoni muno no ngarigwo gwika atia no ni njoketie ngatho muno na ngauga Ngai amarathime na athime Mwangi muno ona aria twatinda nao na Ngai amurathime turia murathimite. Mathenge akoretwo akiruta wira wa ibarua na augite we na family yake matingirahotire kugomania mbeca cia gwaka nyumba ni undu wa wagi. Ndurite nyunite go forest na ndurite nguite na kiande no ngona hatiri undu ungi to no ku ndiona akamutu no itingiraiganire maundu mangi ma guthii na mbere nikio ndirikaraga ithuĩ tũraregete kũnyitana ndona tũtirĩ na hinya tũrageria gwetha niĩ ndĩ na ciana ndĩrathomithia ona ũmwe ndathiĩte cukuru auma atinda gũkũ ndirĩ atia na ndĩ na secondary rĩu nona ndingĩhota ona ingĩgeria na ndingĩhota thutha wa kũmwakĩra nyũmba aikari nĩ maragĩire na mweke wa kuonania wendo wao kũrĩ Mathenge na njĩra ya kũrĩanĩra irio cia mũthenya hamwe na kũmwenja njuĩrĩ na gũcoka kũmũhumba nguo njerũ na nyũmba yake ya na hau kabere ĩramundio mwaki arĩ ta njĩra ya kũmwaũra gĩconoko gĩa thikũ nyingĩ. Twatinda gũkũ kuma rũcinĩ nĩ tũrugĩte irio nyingĩ mũno ona tũtinanina no tũtigĩtie na indo icio ciothe nĩ kwĩrutĩra tukaheo nĩ andũ na nigetha tuhote kuruga muthenya wa umuthi. Nyumba ĩno ĩ haha nĩ twakĩte na no tũtigĩtie na hau tũtigĩtie nĩ twĩ no tũgũthi na mbere na no tũkũrĩkĩrĩria. Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arĩa mehotete kũrũmbũiya arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Na thikari ikorwo mũno nginya generation ĩno nini to nĩ marathiĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra andũ makanyitwo nĩ depression na rĩngĩ mũndũ akemena tarĩu mwanake ona okorwo nĩ kwĩmena emenire rĩrĩa onire kanyũmba gake nĩ kagwa-rĩ akĩona nĩ emena na nĩ mũndũ wĩrutagĩra mũndũ wĩna hinya wĩrutagĩra wĩra na moko make akĩona nĩ igua ndehota tondũ nguta icio aunaga rĩngĩ nyonaga akĩgũrĩrwo ciringi 50 na ingĩ ciringi 100. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte ndegwĩtĩkĩra na ndekũhe mweke atongoria angĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ. Gachagua onekete gũkĩrĩra atongoria a gĩcigo kĩa irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ kwaga gwĩkĩrĩra mĩbango ya ũthii wa nambere ona thengia wa kwamũkĩra kĩgĩna kĩa mbeca cia ũkũria wa matũũra. Gachagua araragia arĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kuma ceceni-inĩ iria imemerekagia na rũthiomi rwa Gĩsomali. James Gatimo nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Rais hana haja na watu. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kuma irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte ndegũtigaga gũtetera mũingĩ atĩra. Gachagua augĩte no mũhaka mũingĩ ũkorwo ũkĩmenya ũhoro wa ma hatarĩ kũhithĩrĩrwo. Unajua hii maneno ya kudanganya wa Kenya na ndio William Ruto atapata kivumbi tukienda kwa kura. Hajaelewa Wakenya wamejua ni mtu ya uongo na wanataka kumfukuza aende nyumbani. Na pahali amebaki kudanganya watu ni hii Northern Kenya. Na kwao. Gachagua okĩrĩire atongoria a gĩcigo kĩu kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri nĩ kũguoyohia andĩki a mohoro arĩa marathĩtwo matikagĩa gĩikaro nake. Na hao maredio zote wakakuwa tayari. Kuanzia jana wametishwa, wameshurutishwa, wameuziwa uoga kwa sababu viongozi katika hizo kaunti 5 hawataki ukweli julikane. Mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro oigĩte nĩ kũrageretie njĩra ciothe gũtigĩrĩra ndanarĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Lakini mimi ningetaka niambie hao viongozi wa Northern Kenya ya kwamba watu ya huko si watumwa wenu. Mumewakalia siku mingi, mumewaumiza siku mingi, pesa zao mumetumia vibaya, wamepata shida. Hiyo maneno yote mumefunika, hamtaki ijulikane. Wakati umefika wakaaji wa Northern Kenya wajue ukweli, ndio waanze safari ya ukombozi ya kujikomboa kutoka kwa uongozi baya na uongozi ya kuwaumiza na kuwashurutisha. Gachagua nĩ agĩire kĩene ndeto cia atĩ nĩ arathutũkania mũingĩ wa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri akiuga nĩ mũhuhu ũratambio nĩ ang'etheri yake a kĩũteti. Mimi ni rafiki wa dhati wa ukweli wa jamii ya Wasomali, kwa sababu jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja.
Na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana kuendeleza uchumi wa Jamhuri ya Kenya. Ahinyĩrĩirie ngwatanĩro na ũrata wa icigo cia Mount Kenya na irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri-inĩ nũmu makĩria. Kwaga gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu, Gachagua oigĩte thĩna ũcio ũcũngĩrĩirio nĩ kungumio kwa mbeca cia mũingĩ, agĩũkĩrĩra atongoria mwena ũcio nĩ kwaga kũrutĩra mũingĩ wĩra. Hapa Karen wamenunua kila kitu, wanajenga hapa. Hatusisemi ili waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao. Lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Yeah? Governor wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu. Watu nasoma kwa miti. Ataterithitie kuma mwaka-inĩ wa 2013 gĩcigo kĩu kĩamũkĩrĩte mũigana wa mbeca tiririoni 1 cia ũkũria na ũthii wa na mbere, ĩndĩ mbeca icio ciungumĩtio na kũguna andũ kĩũmbe handũ ha gũtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩakwa njĩtĩkaga James Gatimo. President William Ruto ne arutĩire mũkana mũrũrũ arutani anene nĩ gũthingĩrĩria aciari kũgũra uniform thukuru-inĩ ona kana nduka ingĩ cia mwanya, akiuga nĩ ũndũ ũratwarithia na mbere ungumania rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, kuona kũrĩ na thukuru itwarĩrĩirie aciari kũrĩha makĩria ma ciringi 40,000 kũgũra uniform. President augĩte arutwo a grade 10 metĩkĩrio kũingĩra thukuru ona akorwo matirĩ na uniform cia thukuru iria metĩtio. We are going to look into this uniform issue because uniforms are beginning to be another source of corruption. Some schools charge as high as 38,000 for uniforms. You know? And therefore, I have directed that there is no child who will be kept out of class because of uniform. Even if they have the uniform for the junior school, they can transition to secondary school with that uniform as they wait for the parents to organize themselves. Thirikari nĩ yanĩrĩire kũgũra mũcere wothe wĩ thito-inĩ cia Mwea na nĩguo kweheria mĩtangĩko ĩrĩa arĩmi makoretwo makĩgerera kumana na mũcere wao gũikara thito-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na MCA wa Faragwe David Mathenge makĩregana na thirikari gũkorwo ĩkĩrehe mũcere kuma nja wa bũrũri ĩtambĩte kũgũra mũcere wothe wa arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa AFA Ndagĩtarĩ Bruno Linyuru anĩrĩire atĩ mũcere wothe ũrĩgũragĩrwo arĩmi makarĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Boni wa Thuku nĩ ũratarĩria. Thutha wa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea gũkaya kumana na kwaga kũgũrwo kwa mũcere nĩ thirikari, maabitha honge cia ministry ya ũrĩmi nĩ mekinyĩtie thito-inĩ cia Mwea na kũrĩa marĩire mĩtaratara mĩrũmu ya ũgũri wa mũcere. Na gĩtongoria mĩhang'o ĩno mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa AFA Ndagĩtarĩ Bruno Linyiru augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire kũgũra mũcere wothe bũrũri-inĩ mbere ya mũcere ũngĩ ũrehetwo kuma nja wa bũrũri. And they have just confirmed that from our production of last year, the uptake has been very good. What they have is very little remaining in their stores, which our MD for KNTC will be assuring us in terms of what's done with that. We are also here to look at any challenges they may have. We also continue to note that total rice production in the country has grown steadily over the years. From 2023, where it was around 120,000 metric tons, it has grown steadily. Now we stand to be at about 182,000 by the crop of 2025. That's a steady growth. Linyiru ugĩte atĩ mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũkoretwo ũkĩigana na nĩkĩo makoretwo makĩrehe mũcere kuma nja wa bũrũri. Still only maintain about 20% of our national demand, our national consumption. Therefore, it means that we still are reliant on imports to feed our people. But also it's important to note that the rice grown here mostly is premium rice. What is important in the country mainly is non-basmati rice. Lucy Anangwa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KNTC akiuga atĩ nĩ mamũkĩrĩte ciringi mirioni 200 iria cia kũgũra mũcere kuma kũrĩ thathaitĩ cia arĩmi na marĩrĩhagwo wona mũcere wao warĩkia gũkuo. We have mopped up excess rice that was milled
And what we have seen as a balance of what is remaining in the next 2 months, we are committed to ensure that orders are given and prompt payment is given to farmers. What we would like to encourage farmers in this region and all other regions, please don't take your milled rice to middlemen who offer cheap farm gate prices. Senator wa Kirinyaga kama Murago na MC wa Varagwe David Mathenge ni mahandite cira igoti-inĩ inene makĩenda thirikari kũgirio kũrehe mũcere matagũrĩire arĩmi mũcere wa mwena wa Mwea. Kwa ihinda rĩrĩ twarora ĩka iria irĩ thĩinĩ wa Mwea iria irakũra mũcere nĩ kĩndũ ta ĩka 35,000. Ihinda-inĩ rĩrĩ twarora mũcere ũrĩa ũrakũra ti ta tene, nĩ tũrakũria ngonia 1,600,000 cia kilo ta 100 cia mũcere ũtarĩ mũthĩe. Ndĩraririkana mwaka mũthiru twarĩ na thĩna wa kwendia mũcere ũrĩa twarĩ naguo. Rũhonge rwa NCPB kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Samuel Ndong'u akĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ amũkĩra bataraitha ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ngathĩ na mbere na kũheana assurance atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũ-supply bataraitha ĩno na already thitoo citũ ciothe iria iria ciothe cihandaga mũcere already nĩ stoketwo na bataraitha ĩyo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkũria ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mambĩrĩirie mĩbango ya kũgũra kĩea kĩa ĩka 5 mwena wa Magumu Kinangofu na nĩguo kũgacĩrithia wĩra ona mũtũrĩre wao. Manĩrĩire ũhoro ũyũ hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra wabici ya atwarithia kana ya ngwatanĩro ĩyo mwena wa Olkarau gũkũ nĩ Nyandarua. Mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, gavana wa Nyandarua Kiaria Badirisha anyitanĩire na atwarithia a nduthi kũhingũra wabici yao na ĩrĩa rĩu ĩkũmahotithia kũbanga maũndũ matiganĩte ma wĩra wao hatarĩ mũhĩnga o wothe. Tabarĩra ya mbere ĩrĩa marongereirie kwanjĩrĩria arĩ ya kũgũra mũgũnda wa eka 5 mwena wa Kinangofu. Tumekuwa tukikutana kwa maofisi ya DCC na tumekubaliana ya kwamba tutapilot hiyo industrial park hapa Nyandarua. Simujipigia makofi. Makofi tena. Tutakuwa na hiyo mpango hapa Nyandarua na tutakupea ripoti yetu. Tuko na kopi ya county commissioner. Aliniambia wako na mgeni wao. Regional commissioner ako area ndio sababu. Lakini tutatafuta njia. Pia tuko na ya county commander kwa sababu tungetaka tuende pamoja. Gavana wa Nyandarua Kiaria Badirisha nĩeranĩire kũnyitĩrĩra atwarithia acio a nduthi nginya mahingie marĩa matanyĩte gũkinyanĩria mwaka ũyũ. Ndĩroka gũconfirm atĩ thabarĩ ĩno ya gũthondeka industrial park ya Mount Kenya region gũkũ Nyandarua, niĩ ta gavana wa Nyandarua ndĩtiarĩ na mũthenya ũrĩa gũkorwo gwĩthondekwo ndira gakorwo ndĩrĩ ũmwe amũgeni tũcoke tũteithanie na inyuĩ gwetha ageni angĩ. Nĩngathiĩ kũgera nginya magavana mau mangĩ ma kaunti icio ingĩ tondũ ũhoro ũyũ ti wa Nyandarua wa Mount Kenya. Minister wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua Mũngai Kĩongo augĩte rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rũrĩ na tabarĩra nyingĩ iria citanyĩtwo gũkinyanĩrio mwaka ũyũ, akiuga ona atwarithia a nduthi matigũtigwo na thutha. Bodaboda matuhe kioneki kiao matna strategic plan yao ya mwaka wa 2026 ni machoka matu tira dina ile ngapo mwena matu ya marenda kura na maka industrial park ale Magumu na hizo tunataka ile tunapoelekea we have committed to kumanyitira wove chino na mataidi ya kuiku na marehera rent ya meri komi na tuamanyitira na indo iria mahothaga. Kahinda-inĩ o kau atwarithia acio a nduthi nĩ mathingatĩte thirikari kũhũrana na ciĩko cia ũici wa nduthi iria cikoretwo cikĩgũrwo kũhetũkĩra ngombo. Nduthi ona marĩkia kũrĩha thirĩ ũthiaga ũgakora nduthi yaku mĩgĩtenja ĩtirakirwo na handũ na yaiywo. So kũrĩa tũkĩhoya thirikari minister witũ wa security mũndũ witũ Kipchumba Murkomen aintervene na carbon issue na thirikari tũkoretwo nĩ president William make sure nduthi citũ na tũgakomba
ciezi ya inasefa ha tondu kambuni ciratukombithia nĩ cartel marathiĩ karwakinya kũrĩkia nduthi wakiria kirita kamĩrongo ĩrĩ kana kirita ithano nduthi ĩgoka ĩkaigwo magathiĩ makamĩricego rĩngĩ makacego rĩngĩ nduthi na makendia rĩngĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Wira mwega kuri atwarithia acio a nduthi kuma mwena ucio wa Nyandarua. Na thutha wa riboti iyo tukomba atuikirie oro hanini tu no ni turacokereria na mangi maigi maria tukuhaririirie thiini wa Inoro miaraho koguo ndugathie kuraya. Rugano rugutuma urire no theke gitu gakwa mwege wede no mene rugano rwina njatukano tora harocia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo ugodo ni unajiteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki aya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai. Designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet. Restore through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Jumamothi na tariki 24 mweri uyu harire igoro cianyu na meciria mwamukire numiriri ya utheri wa uhoro wa ma matuko maria turi ukuhonoka ni tondu wa kumenya thoguo na ni tondu wa kumenya gwitikia ni kuga atia. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenje migendere na kumuharĩria kwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ndetore ndirakwira hati ni ndirite ni mwene yo omioete akamwikira thiini wa roho wakwa nigetha ngutaririe matuko maya ma mwisho. Ni Jumamothi ya tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Party ya igoro ya uterus icontractaga igatuteithia gutindika mwana na thi. Nayo party ya the lower part ya uterus contractaga ikagucuka ikahingura cervix. Koguo mwana aratindiko kuma na thi kuma na iguru nayo cervix ikahinguka mwana agekatia akahota guikuruka na akahota kuma. Goshai mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *278#. Nĩ ngatho muno ngakunyita ugeni ori gituthi na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Kambuni iyo thondeki wa hinya wa thitima guku bũrũri-inĩ ya Kengen nĩ irutĩte mũkana wa ũnyihu wa maĩ ndemu-inĩ ya Sevens Fork ĩrĩa nĩyo gĩtugĩ kĩayo gĩtũmi arĩ wagi wa mbura makĩria mĩena ĩrĩa makoragwo mehokete. Ataaramu maugĩte nĩ ũgwati angĩkorwo maĩ maya megũthiĩ na mbere na kũnyiha kuona maĩ ndemu-inĩ cia Masinga na Kiambere cikũrũkĩte maĩ na mita 3.
Ona kuri ogwo murugamiriri munene wa KenGen Peter Jega nierire a Kenya hinya wa thitima wa kuigana akiaria hindi ya kana guthurima 7 Fox Cascade mihango iria tongoretio ni minister wa hinya wa kuhuthira niwe Opiyo Wandanyi. Muigi wa Chonjo na Kirarapon Kajiado ya Rugogo ni mareheirwo motungata ma urigiti ni mare hakuhi nao kumana na wabici ya uteithiriria wa urigitani matũra-inĩ CHP kuhingũrwo. Mwena ũyũ aikare gũkũ matumaga thabarĩ ya kumatha motungata ma urigiti mwena wa Ololua Gong na Karen kuria ni kuraya nao na rĩu mariambaga gũtangĩkĩrwo wabici-inĩ ya mbere ya mathiĩte thibitarĩ. Areta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa matũra ma Kirarapon na Chonjo wodini ya Ololua Kajiado ya Rugongo nĩ mahũthĩrwo nĩ mũrigo wa gũtuma thabarĩ ndaya kũmathia motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Ololua na Ngong'o. Rĩu wabici cia ateithĩrĩria a arigitani matũra-inĩ CHPs nĩ ihingũrĩtwo mwena wa Chonjo na iria iretangĩkagĩra mũingĩ mbere ya mathiĩte kuona ndagĩtarĩ. Eligor MCA wa wodi ĩno akiaria hindi ya uhingũri wa wabici ici atarĩirie mathĩna na mĩhĩnga ĩrĩa ĩragumagira mũingĩ wa gũkũ. Na hii eneo ni mbali sana na mahali facilities zetu ziko za hospitali ambayo ni Ololua location. So kwa hiyo wana daktari mashinani ambao wanajulikana kwa njia ya kimombo CHPs wamekuwa wakiteseka sana mahali ya kupeleka wagonjwa wao, lakini tumeweza kukutana tukafanya vikao vingi na kile ambacho waliomba ni kuwa wangeweza kupata nafasi ya kuweza kupata ofisi ile waweze kupata mahali ya kuoperatia. Wangekuwa wamehisi kama wameheshimika na wangepata afueni kidogo kwa ile kazi ambayo wanafanya. Ne uge unyitĩtwo mbaru ni mũrũgamĩrĩri wa ateithĩrĩria a arigitani Kirarapon na Ololua. Tumekuwa tukitumia ofisi ya chief na hiyo ofisi ya chief it is a congested place. Juu iko na miti hapo, hakuna space ya maana, so sometimes tukitaka kuweka tent hakuna space ya kuweka tent. Na kwa leo at least tumepata ofisi and it is a spacious place. Tutakuwa tukiweka tent mahali madaktari wanakuja na watu wanatibiwa, especially the NC mothers wenye wanakuja kliniki ya mimba. Juu mara mingi wanaendanga huko Karen, wengine wanaenda huko Ngong, na hiyo data haiwezi kuja Ololua. Oho ateithĩrĩria a arigitani nĩ matũgĩrĩtie itacukia rĩrĩ makiuga nĩ rĩa ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. Nĩ tondũ thibitarĩ no twahingũra nĩ gũkorwo ina benefits kũrĩ andũ a Kirarapon community. Nĩ tondũ kuma haha gũthiĩ Buhul tutikoragwo na thibitarĩ, tuthiaga gwetha thibitarĩ Karen either Ngong, lakini ni maremagĩrĩrwo andũ nĩ maremagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na mbia cia gũthiĩ. Na rĩu rĩrĩa twareherwo haha hakuhĩ gwĩcia tũrĩonaga nurse wa clinic officer ũrĩũkaga at least once per week na gũkũrora arwaru aitũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Chonjo Kirarapon Kajiado ya Rugongo Getwo Wacuka wa Kiarie. Nicholas Julius Macharia mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya Tamara Blessing Kafura mwana wa mĩaka 7 ũrĩa wahithũkĩirwo auragĩtwo na gathikwo nyũmba gwake mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku nĩetĩkĩrĩte gũkorwo atabanĩtie gĩko kĩu. Macharia amenyithĩtie igoti itua rĩa kwenda gwĩtĩka thitango ĩyo werũ rĩrĩa egũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Kizito Mangare wa igoti rĩa Nyeri nĩguo cira wa njũragano ĩyo wambĩrĩrie mĩeri 6 thutha wake gũkana gukorwo oragire mwana ucio. Hindi ya gukinyo gwake igoti-inĩ rĩa mbere Julius nĩetĩkĩrĩte thitango ĩyo ĩndĩ agĩcoka kũmĩcenjia mweri-inĩ ũmwe thutha ũcio na kwambĩrĩria thabarĩ ya cira ũcio gũthikĩrĩrio kũrũmĩrĩra itua rĩa ũmũthĩ. Mwĩkũĩrwo athĩtwo gũgacokio igoti-inĩ tarĩki 9 mweri twerekeire na nĩguo igoti rĩheane mwerekera wa ũrĩa agatuĩrwo. Day of May 2025 at Witemera area within Nyeri Township in Nyeri County within the Republic of Kenya, you murdered Tamara Blessing Kafura.
Tugithie na mbere county-ini ya Tana River, aikari ni marurunganite nginyagia wabici-ini cia commissioner wa county iyo kurumirira ngui iri ikoretwo ho ni undu wa muhaka wa mugunda wa county mariganiti ya Garissa. Kuringana na andu a itura riu, acio mariganiti makoretwo makimekira guoya ona gutuika kuri muhaka wekiritwo matuko-ini ma tene na uria utaburikanite ni thirikari. Aikari aya riu maroria commission ya ithurano na mihaka gucera gicigo-ini kiu na kuheana mwerekera ndugamano-ini ino itanehiriria. Commissioner wa county yo ni atitirithitie ati watho no nginyagia urumirirwo na nigetha kumenya haria muhaka uri gatagati ga county icio cieri. Mama wazee wamejazana hapa, watu wa ijara wanatusumbua, vijana wetu hawafanyi kazi kwa raha, vijana wetu hawafanyi kazi kwa amani. Kina mama wakienda huko ni wasiwasi, wanatemewa mate, wanafanyiwa vituko vya kila aina. Soko liko huko, wao huku kwetu wanakuja wanafanya mambo yao, na sisi tukienda kule tunatishiwa. Na mimi chenye nasema kuongelea tu viongozi wenzangu wa kule ijara, mimi ningeomba tu waambie wananchi wao ukweli, sababu ukweli ni sheria, na sheria fanye what you call interpretation, waeleze tu ile sheria inasema nini. Huu mpaka wa Tana River na ijara katika sheria inasema nini. Lakini mahali mpaka iko kulingana na sheria, hapo ndio mpaka iko. Na sio mimi nitengeneza hiyo sheria, wala sio ninyi, si ni kweli? Sikuna wale walitengeneza sheria. Kwa hivyo mahali mpaka iko. Hata mtu ashinde hapa akionena akichukua TikTok, wacha ajulikane kwa TikTok huko kwa social media. Hiyo sasa hiyo haituhusu. Murugamiriri wa budget Margaret Nyakango ni ekireire ngaja umiranu wa kigina kia waki kia infrastructure fund. Nyakango augite kuri na mihinga ya kigina giki gukorwo gigithurimo ni wabici yake na mbunge, undu uria utigite mwanya wa uhuthiri moru wa besha cia muingi. Wangari Maria wa Muigana Mufango wa thirikari wa kumba kigina gia gutwarithia na mbere tabarira cia waki nikio infrastructure fund ni wikirirwo nganja ni murugamiriri wa budget Margaret Nyakango, akiuga kigina giki ni gifatie guthuthurio gitumi gia gwikirwo rungu rwa mutaratara wa Government Owned Enterprise Act, mutaratara uria wikirite muhinga muhuthirire wa kigina giki gukorwo githurimwo ni mbunge ona kana wabici ya munene wa budget. Nyakango akiuga mutaratara uyu ni ukurituhia ona muthurimire wa kigina kiria kirarongorerio gwikirwo mufango-ini uyu, makiria kigina kiria kiraumana na thirikari kwendia shares cia kambuni-ini ngurani. It will therefore be necessary to monitor whether the privatization proceeds are channeled to the fund rather than the consolidated fund. Akiaria hindi ya kuruguria ripoti ya ruhonge rwa IPF igie muhuthirire wa mbeca cia muingi, Nyakango oho ni akaite ni kuona a Kenya aingi mathietio na mbere na kuhinyiririka ona gutwika utonga wa bururi ni wonanitie dalili cia gukura. So even as the inflation eased, as food prices remain elevated and the household purchasing power remains constrained, how then do we say we are going to Singapore? Gathina karia turona, yes, economy ni rakura, no mbeca iria ci muhuko-ini cirathi cinyihite, na part of the problem ni ati maundu ta employment kana wagi wa mawira ni ukoretwo utindikite andu muno, so mbeca iria monaga cia kuinyitirira cikathii cinyihite. Ati mbeca iria in house yari nacio 2022 na mbeca iria nacio thaici 2026 ni nyihite kwa gicigo kia 4%. Ati indo iria mangiahotire gwika na mbeca ta ciringi 100 hingo yo, thaici no mahuthirire ciringi kuma 104 gwika the same thing. Thirikari ikiuria gitua matua ma kugeria gwikura giterenge-ini kia mathiri ona kana igitwarithia na mbere tabarira cia ukuria ndikanyihie mbeca cia honge cia muthingi ta githomo, ugima wa mwiri na iria cia kurumbuia aria ahinyiririku. Mbeca cia official development assistant kana cia dona ikinyiha, nayo gicigo kia thirikari nakio no kiranyiha, ni kumaanisha mundu kiumbe arirehaga mbeca nyingaingi. He bata he thirikari mureke sectors ta manufacturing iri kwandika andu aingi na nigetha income yo ikorwo ikiongerereka na mahote kwirugamirira kimuturire. Ripoti ino oho ni hithuritie ati Kenya yaya gwikora igicoka makinya na thutha hari ithimi-ini cia ukia
kuona kihiri kia a Kenya aria marehotete miaka ya hau kabere mathiete macuhuritwo thi na gwikora makiara ruhi. Gukura kwa utonga wa bururi kurarega kuigwika ni mu Kenya kumana na thogora wa muturire, indo cia muthingi igakorwo irio na goro, na nyingi mbeca ciake igabatarika gutangikira mabataro mangi ta githomo ona ugima wa mwiri. Ngiribotera Inoro TV ndi muciini munene wa Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugicoka ikinya na thutha, kambuni ya uthondeki wa hinya wa thitima guku bururi-ini ya KenGen nirutite mukana wonyihu wa mai ndemu-ini ya Seven Forks iria niyo gitugi kiao gitumi ari wagi wa mbura makiria miena iria makoragwo mehokete. Ataramu maugite ni ugwati angekorwo mai maya meguthio na mbere na kunyiha kuona mai ndemu-ini cia Masinga na Kiambere cikurukite mai na mita 3. Ona kuri uguo murugamiriri munene wa KenGen we Peter Jega nierire a Kenya hinya wa thitima wa kuigana, akiaria hindi ya guthurima Seven Forks Cascade mihango ine iria togoretio ni minister wa hinya wa kuhuthira niwe Opiyo Wandayi. When the country is experiencing reduced inflows into our major reservoirs, following a prolonged period of below average rainfall across key catchment areas. I think that's what one of you is alluding to. While hydrological conditions remain challenging, I wish to assure Kenyans that KenGen continues to provide a stable and reliable supply of electricity. This resilience is a direct result of our deep expertise in water resource management, disciplined operational planning, and decades of experience in sustainable hydropower generation within Seven Forks. So we are going to see more and more generation of electricity in tandem with our increasing population, in tandem with our industrialization pace, and indeed in tandem with general economic development of the country. Many factories, many companies and industries are establishing themselves here in this country, and we must keep pace. We must keep pace with the influx of industries, companies, factories, which will eventually help us address the big problem of unemployment of the youth. Gwataniro ya urumwe wa mabũrũri yugite nirarumanirira noria maundu maregariura bũrũri-ini turigaine wa Uganda riri thirikari ya President Museveni ithiete na mbere na kuhitana na atongoria ira o president ni makinyiti gotini magikuruhanio na mahitia matiganite. Munene wa mbirarũ bũrũri-ini ucio wa Uganda uria ni murio wa Museveni augite moragite arumiriri 22 a Bobi Wine akihita kugera mutongoria uyu wa mung'ethaniro Ngero Mwangi wa Maina ni wori na riboti ino makiria. Magoti-inĩ matiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda magana ma arũmĩrĩri a mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine makinyĩtio mbaũ-inĩ magĩkuruhanio na mahĩtia matiganĩte ma gũtumũra ngũĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kũrĩa President Yoweri Museveni anĩrĩirwo mũhotani. Arũmĩrĩri aya arĩa aingĩ mararĩ ma agent a gĩthurano-inĩ kĩa President no marathitangĩrwo gũcemania gũtarĩ na rũtha na kunyitikana na indo cia gĩthurano mũgarũ wa watho. Kiama kia Bobi Wine uria ũrĩrĩũrĩrwo-inĩ nginya rĩu nĩ gĩteanĩirie thitango ici gĩkiuga aya no ayuthi maracirithio gũtarĩ gĩtũmi. When a presidential candidate is threatened and a chief of defense forces, a head of the military, issues instructions to murder citizens and nobody speaks a word, it is disturbing. Akiaria kuhitukira mutambo wa WhatsApp, Bobi Wine augite ugitiri wa raia aingĩ a Uganda ũrĩ hatĩka-inĩ makiria arĩa maranyita mbaru atongoria a mũng'ethanĩro. In a country where a military general who is the son of also the president of that country and tortures people on camera, it's not safe. Nobody is safe. What do? Do we surrender and be slaughtered? No, we don't. We fight back. Maya mokite riri mwandiki munene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres oigĩte nĩ arakarĩtio nĩ maũndũ ũrĩa maregariũra Uganda thutha wa gĩthurano akĩenda ihoto cia mũingĩ ithingatwo makiria cia arĩa othe maikĩtio njera. The Secretary General stresses the importance of due process and humane treatment for all those in custody and underscores the need to safeguard the civic space.
Munene wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa nĩ mũrũ wa President Museveni akoretwo akĩyata nenda-inĩ ũrĩa mbirarũ ciake ciũragĩte arũmĩrĩri a Bobi Wine na kũrutĩra Bobi Wine we mwene mĩkana ya kũmũraga. Ithe President Museveni onake nĩ arutĩire arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro mĩkana akiuga nĩ andũ atukanĩre arĩa mekũhĩtanwo nao. I asked the confused people to come back to sanity, because what they are planning, what they wanted to do, we already know. Nake Kizza Besigye mũtongoria ũngĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo njera thutha wa kũnyitirwo mĩgwate Kenya na kũhũndũrwo Uganda arerekana ũgima wake wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ. My husband is their captive. He's a political prisoner and he's being treated in a way that is compromising his health right now. Mutumia wake oigĩte Besigye nĩ aimetwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ndarĩ aratemanĩrio thitango o ciothe mwaka ũmwe kuma rĩrĩa akinyirio igoti-inĩ. They are holding my husband under the military and pretending that he is in prison while they are controlling the prison. And now they are denying him health care. They want to kill him. Mutumia wa Besigye marĩ na Bobi Wine morĩtie ũrũmwe wa mabũrũri gũtetia President Museveni na gwathwo arekererie ohwo othe ake ũteti arĩa marathiĩ na mbere gũthĩnĩkĩra njera-inĩ itiganĩte nĩ gũtetia ũtongoria wake. His main challenger in this election, Bobi Wine, is still in hiding. 1 week after the elections, he fears for his life. The other leader of the opposition is in jail. 1 year on, they have failed to put up a case against him. He's sick, seriously ill in prison, and he's not allowing him to get medical care. But he's the winner of an election. What kind of victory is that? Besigye we mwene arĩ ndagĩtarĩ wa Museveni na rĩu nĩwe ũraimwo motungata ma ũrigiti arĩ njera-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thutha wa riboti ya Mwangi wa Maina kuma bũrũri tũrigainĩ wa Uganda, tũkwamba tũikirie oro hanini no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mohoro ma mathako. Idagari ene kana count 049 kuria turakenanagira ndiredo ni 2 months tukarira munene niki ai kai tukedana Mrs. Governor tukagera na ngero na tugacoka na muhera mukamiwa ndakwiro tigane na ni. Hello sunshine. Haya tukaiganira thiri iria ingi tukarutanira nja kimemyo renda kunjira ni wona gigere Twena wira wa bica cianyu na Leah mwari Dubai. Kiama ni mwana wa brother na riu rugano rwa county ya Idagaro keinekereria. I present to you Karen Jomo, the future governor of County 049. You're looking at a new general manager. Idagari ene gicunje kia muico tariki 23 mweri uyu thaa 2:30 cia hwaini. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, kaĩ ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Natoria ndakwirira tugicokereria ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Muthaki wa tene kirabu-ini kia Gor Mahia na timu-ini ya Harambee Stars niwe Benson Omala riu ni aguritwo ni kirabu kia Nairobi United kuria riu mari na muru wa nyina Duncan Omala. Mugwimi uyu wa bao wa miaka 28 ahudukire bururi-ini mweri-ini wa Dithemba mwaka muthiru thutha wa gutungata kwa ihinda kirabu-ini gia Visaha FC Cambodia. Omala aratanyo guteithiriria Nairobi rigini ya KPL oro ndomwe na rigi ya CAF Confederation kuria muthenya wa kiumia magathaka na Azam FC ya Tanzania thaa 10 cia hwaini kiharo-ini kia Nyayo. Welcome. Thank you. Thanks a lot for joining Nai Boys team to watch. Welcome to the team. Thank you. Lazima iwak. Lazima ichezwe. Kocha muteithiriria kirabu-ini kia Bandari FC ya Gicũa-inĩ Razak Siwa aroiga mari no uhoti wa kuhotana gikombe kia rigi ya KPL kimera giki. Siwa aroiga point iria Gor Mahia mamatigite nacio no mahote kumakinyira. Aritie hingo ya kwihaririria kwa athaki ake aria muthenya wa rucio magakorwo makinyita ugeni Kariobangi Sharks kuria Gicũa-inĩ. Bandari marugamire namba 10 rigi-inĩ na point 23 thutha wa ngucanio 16. Sharks mari na mari mutiro na point 16 thutha wa ngucanio 17. Tutaka tufikirie mechi yetu ya kwanza na Sharks, mechi ya pili inayofuatia ni Polisi na mechi ya tatu tunaenda away Shabana. Hizo ndio mechi kwa sasa hivi ziko kwa akili yetu. Kwanza tupambane nazo, tuhakikishe tunapata pointi za maana ili makusudi tuweze kuwakimbiza walio juu. Na tuna imani uwezo na nguvu na Mungu anavyotupatia nguvu zetu tuko nazo, tuna imani tutafikia tunapofikia. Na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma Inoro miaraho. Ririkana wona ciehanda thaa 10 nigukorwo ngicokereria na mohoro mangi maingi maria turathie na mbere na gukuhaririria o uria marahanika kuma miena itiganite ya bururi ona nja wa thingo cia Kenya. Ngatho cia mwanya ni tondu wa aria othe makorwo magitwarana na ithui kumuriria ciehandire thaa 7 nginyagia riu itigitie oro ndagika nini tu ikorwo ikihanda thaa 8. Gikwendithiria miaraho miega ni njitagwo Wambui wa Macharia.